yango riryo ngiendire kunyona wagwa tiga ke ciigwatio ciigwatio wathie gwaturari riu no woka urenda riu ati ndirakuria na ihinda riu riothe uratuire ku tiguo uratuire ku ihinda riu riothe exactly na ndio kiwi igukihuma ndiriki ndiri muti tomba tombaga na kaingi ona ngatwika ati ni ukona mundu cio ni agithie handu hangi ni akoragwo ninge kigerageretie ukira kana kwina soft landing kuri andu aria emitiri oi na tondu ni agutigite we kugwa akoragwo ethete ungimuhutha huthu gugukira gukoma riu koguo ri ni akoragwo amenyete akamenya riu hatiri undu ungi kindu kia mbere athiete kuria itaramenya ri reke thie kuria kuria joy agikora soft landing ri na ithiti ogicoka kuigwa rimu agikuna o magikunya magwa ndwe murimu wa kira ni wa mucoka ni gwo ria mundu yes and yesterday gwiciria thini wa news ni ndiraiguire kuria Kiharu ni ira indrecia ni ira ndaiguaga kuria Kiharu no akimenya Mr Dende ni aroire arimu aria thukuru cia performete wega aramekira ndege as we are speaking these teachers are in Dubai enjoying the desert ride na ndirarora mo gatagati ka maundu maria marathie ku enjoy kou ndirona package yo ina matuko nduko 5 night fully paid stay in Dubai 5 nights kwa kuni ukomera itanda cia Dubai thiko cigana thiko ithano na mena a half day Dubai city tour na hena marina atho cruise dinner and entertainment kwa wani kuonania nimekurira irio dina yao nimekurira meri-ini zeini vetiguo na macoke mathie kuria Burj Khalifa na mena desert safari with barbecue kana BBQ ni nduraza usomera andu BBQ ni nako ni barbecue ni barbecue dinner BBQ gusere barbecue dinner yago zino kula desert ni ni mama principal mathukuru ire irekite wega muno true to it na nigutwika recognized ni ndu wa their efforts ciao ikorwo ati ni mahotete gutwarithia thukuru ciao na mbere na mathukuru macio makaumira me mathukuru mara perform ura kwagiriire na mwene day schools which are performing very well thini wa mwena wa Kiharu na ngwicia Kiharu ni mekireire muno uhoro konainie na githomo kiuria kinene ni atiriri kwanyu kuria mukurwa-ini kagutia ri na gwito guku Kiambu mundu gwitwo Machua ri mekireire ki kindu kingi stand out tondu riu wakianiria indo ciothe ndumenyeka na githe tiguo ndumenyeka no takagucia ri ngwiraga ungitwikaniria barabara ino ya haha hanyu kwambatira njire wanjirie ndugeraga ri ino ya Murang'a aiyuritie billboard ku nginya cia karabati arahingurire ole kwani akite karabati tiguo agite karabati kore gwito gatundu ri gatundu gwa Kagombe South gwa Kagombe ri Kagombe akirugamia ki agikiuge atiriri ino riu nio undu uria flagship yakwa ati kira ingarugama 2027 njuge ni njikite ona mundu gwitwo Ndindi ri outright ucio ni undu wake na gwikaine ambiririe na guthondeka nginya irathi igokaga ikerorerwo na githe tiguo andu maumage Rift Valley maoka kwirorera ki irathi is very passionate gwakinya ni horo wa githomo mwena ucio akirehe horo wa ciana kurihaga 1,000 cia secondary school igakoragwo gutire kindu kingi ciana icio ireka atia iretio na ndiramuiguire o haha kiaria horo wa githomo na akauga atire thirikari ino nayo ri ndikoretwo ikiaria ma tondu tariu ati irorete kuongerera githomo especially kia day school na gikiro kiigana ona kuria mwana ucio arikoragwo ati ni ahinyiririka ona makiria so it means that these people kana mundu uyu he is very passionate when it comes to matters education leo kioria ni atiriri aya itu ri aya itu riu ucio ni mundu woya andu arimu ama propel amekira ndege-ini
Arimu nä ndä ramenya kä ndå no kota 50% 80% yao na ndirarä na nyamu iciätagwo kä rä a cia gå thiä na nja matirarä na passport tondå maybe he or she never saw the need ya kuma na kä ndarä agä na rä cirä rä atä nä akauma nja wa bå nä akauma nja rä ta imagine ona mwarimå å cio rä gwä kinya Januari agä coka gå cemania na ciana icio na acoke oke ena arutani arä a me rungu wake acoke amenye atä harä ona maå ndå mangä meranä na uti å rä a araiguire tajira atiri ndũĩ tareke ngwĩre ndũĩ andũ matimenyaga ta rĩu ndũma ndũma nona ndũma ĩrĩa ũngĩrĩa harĩa Mark Hotel no anyita no ĩkorwo ĩ ndũma oro ĩyo no ũkĩmĩrĩra Dubai ĩta barbecue rĩ. It means a lot. Out of this world. Yes. It means a lot. Riu arimu aya ona maundu maria mekore na story iria meguka nacio ri. Ni story ona cikwambatiria profile yao na ni meguthikiririo. Na ni ekuonekana atiriri hard work rewards. Yes. Hard work rewards. Na ngikona ndronwo ni thi ngimari. There are people who are just close to you who are seeing whatever you are doing. The tiguo na maka appreciate no way tell you, let me tell you one thing ni hagirio kindu kimwongerugama nakio ni hagireire gukorwo na kanyamu ngikatia ungirugamia wakiugaga ino ni flagship yakwa tariu kwe mundu kuria gwitu heanaga ngurwe no anyita na fataraitha na bebe hindi ya mahanda gavana wa Matangi nĩ oĩkaine atĩ kwaura no nginya heane mbembe kwara akũheana ngũrwe no anyita you are getting it? Yes. It's known. Tondu no nginya ni hagiririo gakoragwo na kaundu ati ni ndarumireire o tondu kiharu ri kiharu to mathukuru irathondeka to irathi irathondeka ungithie nginya barabara cia kou very good ciothe to barabara ona nginya umete ukiingira constituency yo no igwa nginya muthiete magokona na kou ukaigua atiriri na kai twakinya kiharu ni tondu oko ni tumabarabara no onorore iria ithondeketwo uria mathondeketwo ni kuona kwina wira uria katia urarutwo na tutiraria tu uhoro wa kirathi aya itu no turona mawira mararuta ri niki mangirugamia flagship yaku ingikorwo iki niki ciana ciaku na mutumia waku mangikuria kiria wikaga we mo member wa kire ungimera atia kaundu ungirugamia uge gaka ni gakwa nie ati ni ndambiriirie undu uyu na ona ingirugama njire andu ndirabatara guthie kumonia ni moi people know no riu ni tukorwo ringi tutukanite muno na ta riu kurega ningi ona kwa appreciate riu maundu ta maya because kwambiriria kumenya ati no mwarimu uriku na ni thukuru uriku urathomirwo ta no kona ngiuria kagombe omuri ni thukuru uria uriku ureketwo wega na kwamba kuhurira kinyita kinyita nake uria wa kirumba ero ni maundu ma gatundu Nogwara ndo ria kuya na confusion tondu ri gatundu south me kuya na confusion ni agiru kumenyeka ati this is exactly what we are doing na kuriwadi riu maundu ta macio is so nice and it feels so good na to hari arimu tu nginya he ciana kuiguaga ati thukuru wao ni ura recognize-rwo every best performer na mwarimu wao ri aroywo ko mwarimu ucio akimera next time no anyita turereirwo tondu ndiragecire ningi ndende agagitwarwo wacio aca ni ukerwo riu na kurita riri tugutwara arimu a subject iria ringi irekete wega ukaigua next year ningi kwena angi marombukio na tikaundu kanini arimu atano arimu 10 tamahe no mahete mbeca nini ri ndukimaikirie meri meri ndukena hwari ona ni mita igere icio coko mainengere tu shopping uguo na magicoka riu ningi ndwika ati ndukikira mundu acoke uguo enyitaneirie acoke gwake aimete Dubai no nginya akenie ciana ciake na akenie aria angi nao tiguo recognition iyo is so nice so good ni hekwenda andu ona atongoria itu ri ona iko ndukiri na maundu manene we orona ri ndugiethe akoro mikorofi yao matware Dubai kana arimi ya ng'ombe umbekire matware Israeli
magathome moke mateithia aria angi matiga. Yes. And it happened by the way gwitu Gatundu ni kuri andu matwaritwo ni Chege. Yes. Maudep Eni ndiria ari igwite Leo ile andu akiwata Israel area matwarire Israel. Yes. Wagathomera thuri acio ekuririkana no. Yes. Na thuri acio na thaa icio ngeikara nao ri they will tell you whatever they saw. And some of them even are practicing maundu maria mathomire Israel wakinya ni uhoro wa urimi. Yes. They are doing it. Tondu maundu ti manene tawona no unyite andu ta 3 kanana aria mareka wega tuge uko ni ta kundu tuge ta githunguri oko tuge let's for example githunguri kuria kuri magwo iria take them to nini Adwana kuria kwina kundu kwina commercial uhoro wa dairy farming. Yes, venture international woya andu tana kana andu tacio 10 mabatia a Israel nigetha mathomithagia ari angi mwathie baratha ici muthiaga ri andu acio ni maritagwo magoka hau magoka na makahota gukorwo magicenjia matura macio magacenjia matura macio na ni muriririkanagwo. Yes. Ni murikaga atia mutakumbukwa no ruti maundu ma mangi basari tu le basari ndiraheanire basari ya 60,000 andu angi ndipe yathira okoroko wiki Lwana barabara tairia twitaga cia thirikari nene nicio mokaga kuga nio marahingura uigua mundu akirakaga ni turathondeka barabara ya ni turathondeka barabara ya Kiambu Road kuma haria Muthaiga nginya Ndumberi akiroko president nake agoka ona turamitua ndu okari njui okarigwa tiri mubunga wanyu thirake ka orari uriku arona ni arari na information iyo thirake orari uriku tondu besa barabara to ndingi githondekwa na NGCDF. Yes. Cannot. Yes. Na leo igwa barabara ta icio na ni irathondekwo ri kana na ni irako ucoka kuigwa na tirobing ya mubunge wanyu aca macio maundu mathia kuhitukio ni cabinet. Yes. Maundu ma cabinet kwoguo ni maundu ma kura na kera nisi twarite nyamu icio kuria kuri cabinet ini cabinet kahitukie ni thehitukie budget iyo tita mundu okite kumwira ati nderenda kiria thika rodi etuo kiria ndokari njui kana tero la igori what we mubunge wararia kuga litura kavara valeo ira yaku koitukira Kiambu turabigeria rari na tumenyitithania na Mau Road ogarigo ndekieka na roga musabone ni arenda kuraidi na kaundu kau thina okoragwo wi hau ati namba nene ya abungera twinao nduri kindu ngata kumurugamia nakio ati ugi atiriri u niguo mwerereka wake njira eno ni wendete muno ino ni oneka oi passion yake ndungimimenya taru kururia no menye passion yake asa mura tocio witu asa kana uko Facebook ukimenyera kou la kozi ya ini wasani dogo dada Zara akegwire no kinya kono no uiguage mundu akirwa na akario taru ungithie Muranga kwi andu magwetanagio na mai Ithitiguo ati ng'ania nwe watureheire mai exactly ati gutire gatura ga Muranga gutari mai ma tap wathie kungi ukaigwa andu makiuga mundu ucio he was very passionate na gutigirira ati andu aitu ni matweka settled na ni maheo taito cia migunda ukaigwa makiuga tiga ni ng'ania ici taito tutingionire iki undu kia muthemba ta ucio ugakira ukaigwa mundu ucio ndiendete githomo muno koguo riturari horo wa Ndindi he had a passion for that uginake ni mathivitari ni agerithitie ni mathondekithitie kana ukaiguaga mabara kiundu kia muthemba ucio no ri ndungihota kuma pinpoint ati uge uyu o niguo undu wake asa akoragwo everywhere na maundu mothe makwa mari unfinished business wa hari ureciria kumwi ukaigua ni ta dada Sara arega ukaiga na mundu ucio ni endete aini ugekira igoti na Huduma Center riu ndungimenya where
tondu karaini no gakorwo gekega muno gukame because ndunginyitaniria maundu mothe ati tuike ati unyitanirie mothe ni haha na haria ni kohoro kanini haha na karia kangi haria yes na kwa sawa reke tukione gwiciria mundu gwitwo Kimani George yes make wa hunduka ri ni agatwethera andu acio ndegugituhonjera andu acio nigetha twire mwagora hanaga atia yes matwire mwagora ekaga atia hanaga atia thiko ithano Dubai uriheirwo all expense paid ri ndore kindu kenge tiga mwiri waku na nguo ciaku atwara kuu na muri na amahendi maria mangi na noigwa ni meguthie desert safari yes no mekurira dina marina thao no mekurira kuu neo ni dina mena barbecue yo tukukuria desert inde ukariania na tungauru yes kiono kiwa kirekiaga muno yes ono gicoka guku keigwa ati we bado no we headmaster wa thukuru ucio exactly ni ati ni ugwikirira utigirira ati mutinauma hau murari yes na ndikiwe kana nyamo dina thoma ngirore kana nirarorete mwena wa drinks na pocket money mwena wa drinks asante.